Gũkũ nĩ Gĩta gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri, kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gĩkoragwo kĩrongoreirie ũrĩmi wa irio itiganĩte na tabarĩra ya gwĩkĩra rami barabara ĩno ya kuma Wanjohi gũthiĩ taũni-inĩ ya Gĩta nĩ ũndũ wahete aikari mwĩhoko wa kũninĩrwo nĩ hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa maroimĩria magetha mao. No ũrĩa mĩaka ĩratirũka makĩgĩaga atongoria erũ noguo marathiĩ na mbere na gũthethũka kuona kĩĩranĩro gĩa kũrĩka gwa barabara ĩno nĩguo ũndũ ũrĩa atongoria mahũthagĩra na njĩra nene, no rĩu maugĩte matigũkĩra rĩngĩ na haha nĩ maratarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩmatũnga. Tondũ kuma harĩa handũ hegwĩtwo Hamatũ gũthiĩ nginya Gĩtambuci taũni, mũndũ ũcio ũramũhũrithia mahiga agakũria kana nĩ mũthurana, mũico agakwĩra ndekũrĩha kana agakwĩra ũmũige ũtakinyĩte destination. Nĩtũkirĩrĩirie mũno mwaka ũmwe na mĩeri, ithuĩ tũraugĩte tũkuoya mathĩgĩ, tiga media ĩretĩkĩrire gũka mũthenya wa ũmũthĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩtũtetete mũno nginya kũrĩa social media, no tũkerwo nĩ thirikari tũrahũra. Tũtirahũra thirikari. Na nginya ndĩranina wiki igĩrĩ ĩtatuĩte coku. O wakua customer ningĩ ĩtarĩ coku ningĩ agakwĩra anga ndangĩkuo na ndangĩkenda gũkuo nĩwe rĩngĩ. Mĩrigo ĩno ĩkĩrwo atĩ ngari tondũ citingĩhota kũingĩra na kũu thĩiniĩ rĩ, nduthi yaingĩra rĩ, kumĩra nĩ thĩna ndĩrahota kumĩra. Barabara ĩno yakinyire itũũra-inĩ rĩa Kwamatũ na ĩrũgamĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 3. Arĩmi a irio itiganĩte makiuga makoretwo magĩtara hathara nene kumana na ngari kwaga gũkinya mĩgũnda-inĩ yao. Ihinda rĩrĩ rĩa matharũ na waru gũtirĩ kĩndũ ũngĩkua tondũ waumĩra hanini rĩngĩ nĩ tuire coku, rĩngĩ nĩ thũkire kũgũrũ, nyamũ nĩ tũrĩkire, maguta nĩguo mena goro, mwene nduthi nĩ etereire mbeca, kana okorwo nĩ agũkomba kambuni nĩ etereire mbia, ũkona wĩra ũcio nĩ warema. Ihinda-inĩ o rĩu aikari aya nĩ matetete makiuga matũire nduma-inĩ nene nĩ ũndũ wa kwaga hinya wa thitima, thĩna ũyũ ũkĩhutia makĩria aikari a matũũra ma Kĩambogo, Kagongo, Makũmbĩ na Ngatho, thĩna ũrĩa maroiga nĩ ũtũmĩte ikĩro cia gĩthomo itũrũke na njĩra nene. Nĩ twagĩire na gathĩna kegiĩ thitima tondũ maguta ma tawa mena goro mũno, ciana citũ itirahota gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wa maguta ma tawa. Tiga gũtũitĩra tĩri tondũ tĩri ũyũ rĩ nĩguo na nĩ ndoro, nĩ ta ndoro tondũ rĩu no wone ona ũngĩrora na harĩa thutha nĩ ndoro. Rĩu rĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, thika marima maya no tiga gũtũitĩra ndoro. Kumana na mathĩna maya aikari aya nĩ maikĩtie makaya mao kũrĩ atongoria arĩa mathurire metĩkĩre kũheka mĩhang'o ya kũmatambĩria thitima hamwe na gũthondeka barabara ĩno nĩguo mĩtangĩko ĩno ĩmathire. Korwo nĩ mũgũtũthondekera bara mũtũturĩre o rĩu kũrĩ o tene, ta rĩu ũguo gũtaraura to kwaura ningĩ mũgũka gũtwĩra mbura nĩ yaura bara ndĩgũturwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.